tareke ngũria atiriri muthoni na hau niho turenda tuke wi kanitha-ini yes hau thina nĩ mũtungatĩri hau niho ndirenda tuke nigetha twire atiriri wi church yes thiguo yes kanitha-ini nĩ warĩrio wĩ kanitha-inĩ nwanyita tũgacoka tũgakuona ũkiuma ũgacoka ũgathiĩ apartment no ta njĩra atĩ kũu nĩ gũkatiĩrwo kũrĩkũ no ndũ nginya hau nĩ mũhunjia ũraugire who need to give you that one no problem no kau atiriri wewe waheanwo kai we marenge kari thoguo arakũheana ona thoguo no agĩkũheane ũguo akiugia she's my daughter kari ona thoguo no akũheane ũguo ona we mamu wanyu no oke akwĩre atĩ ũthiĩ no ũcio ti we mũrũmĩrĩri umume thutha aca no mũhunjia nake nĩ arahĩtie tondũ aheanire mũndũ no mũhunjia arĩ very innocent tondu ndamenyaga atiriri it will go to that level yes manyita then on the other note ndi atiriri mundu uyu uraheanwo ni mundu mugima ambeki matua make choices ciake ni ambeki choices ciake katiguo muhunjia ndari na mahitia ona hanini asa ona hanini kubagini mundu weka ugethi kanitha muhunjia wanyu uge o harugame mundu uge ati muhikania na muiretu na mwanake ucio witikire ai mwana na taikondo there is no excuse ya tirifure neo ni immorality ne warathie no turathi tuko na maundu maria makoo meduma-ini mahithitwo riu mahithitwo no mathi makihingukaga riu no thina ria ndina guo no atiriri horio ti hega tondu ta riu ona ungirora ta aria amarutaga to barabara-ini kuratuika ati nginya ona aria mamuhete nyumba ketwari oro athuya muthuri safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Mam Simon ni na ningetwo Kata tukihomoka thutha kuigua Israel Mbonyi akiuga malengo ya Mungu rugacoka kaigua wi mothe ria mothe nginya ciama iria wanaringana irio ringaga tondu you know atariu ni uguthii ukome toima by the ona muthoni no nginya komera na hindi yo riu ukomete nduri kiga wathaga aca atire kiga wathaga nginya DNA yaku nduri kindu wathaga aca nginya mara nginya ini nginya brains yes you are arrested very well who does the rest God tondu nĩ mothe igũrũ wake mothe igũrũ wa mothe no rĩu nĩ ũgĩkoraga atĩ kũrĩ andũ monaga tarĩ o makoragwo meigĩte mekinyĩtie o makinyĩte ũgagĩkoraga atĩ nĩ marariganĩrwo atĩ Ngai nĩwe akoragwo mothe igũrũ wa mothe mũtũrĩre ono wake by the way ũngĩikara thĩ wĩcirie wega rĩ wĩcirie wega ũrore wega ona maundu maria mangi maingi utengeranagia na mwana no utigane na mwendi ugocirwo ona he mundu augite ati ihenya ri ni ritumagwo na tukue na ihenya you are always up and down tariu ona wathi ona ugikoma handu ha kuhoya ukorwo ugiciria horo wa mbia ndiga na reko ni uhuthu muno kwa guciria ati aje kaleta uti undu ngireciria handu hoye Rĩu ikarĩte ũguo ikaraha ũguo twakira hanini ũguo atĩ angirija kũiga kwĩra ironga ikiugo tu tondũ nĩ gũkagĩa na andũ endi mbeca ĩtagwo eschatology matugo ma marigĩrĩrio magakorwo magĩci worship andũ endi mbeca handũ ha weigĩrĩrwo ũguo ũcũngaga mbere ya wĩrĩte Ngai nĩ thengiũ rĩ wakorwo nĩ ũkomire ũgĩciria ũhoro wa indo karikana mũndũ ũcio nokorwo nĩanengerie tũindo tũu ũmũthĩ rũciũ kĩgokĩra tene nyambe ndoke hana ũgacũnga ndũrera Ngai nginya nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa the whole day na atĩ akorwo ũrĩ ũtukũ-inĩ wĩ ũkiri-inĩ ũcio nginya rũciũ ũgokĩra you don't remember such things because for us nĩ tũgiĩkaga mũno makĩria ona he mũndũ acokire akĩhũra example akiuga atĩrĩrĩ the reason why a tortoise
ikaraga mĩaka 200 na mĩaka 400 nĩ tondũ ndĩrĩ haraka yotũ nginya nguru ũngĩmĩrora ĩkĩrĩa nguru ndĩrĩaga na ihenya aca no rĩu ũrarĩa na ihenya nĩgetha ũkĩrĩa ũthiĩ ona ũrĩa ũnyitĩte irio ũrũgamĩte ũrarĩa ũrũgamĩte ũrarĩa ũrũgamĩte ũkĩre wĩke atĩa nĩgetha ũthiĩ nĩ ũracererwo nĩ gũthiĩ gwetha mbia nĩ ũracererwo ũrecerewa na maũndũ marĩa mangĩ mothe tũgĩkoragwo namo nĩ ũkoraga nginya ona mũndũ akinyĩrĩirie ngari barabara aroka agerete kũrĩa mĩena-inĩ ta mũndũ ũngĩ wahĩtũkire harĩa area ya Kamĩtĩ kona hau ũguo thutha kidogo atũhĩtũkĩire gakona-inĩ kau na tondũ ciarĩ ta ngari 3 rĩ agĩtũhĩtũka athiĩte tũgĩcoka tũkĩona ingĩra hau runa madamakire tondũ agĩkĩmũhĩtũka mũthiĩte ũguo nĩ ũgũcoka rĩu akĩingĩra harĩa nĩ ũkũmuona harĩa ndakĩmuonire harĩa ingĩra atũhĩtũkĩra hau rĩ hau na gakona kau rĩ nĩthiĩ ũtiagĩkorwo twauna ngĩona aruta matawa ma kũingĩra akĩingĩra kũu thĩiniĩ ngĩrigwo ngĩkira ngĩũria atĩrĩrĩ acĩbu sekondi cigana wonaga mũndũ ahiũkĩte ũguo athiĩte na rĩngĩ ti kĩndũ kĩngĩ by the way rĩngĩ nĩ mũndũ wa mwena nĩwĩikarire mũno nĩ gũthiĩ ndĩrenda gũthiĩ nĩwĩikarire mũno ndĩrenda gũthiĩ just that agerera gũkũ ũguo korido-inĩ cia bara kĩrĩa-inĩ cia nda-inĩ cia bara nĩkuo agera athiĩte takĩ agĩthiĩ kuna kona ĩrĩa rĩ magacemania na matinga maya makĩrĩa maya makaga bara na ndũĩ rĩu ona rĩa kũgũtha ndereba tamenyaga ndũĩ rĩ kũraihu kinyota kũrĩa ndereba nĩ kũruga rĩko nĩ kĩrĩ tarathiĩ akwĩra hau akona nĩ agũtha kĩndũ kana ũkonjera hau ndũngĩgĩikara ta nguru tondũ rĩu ko ũgũkaga o kahora rĩ ũtarĩ na haraka ũtarĩ na maũndũ rĩ umire kũrĩa ũkumire ume tene rĩ kana wĩra mũndũ ũcio ĩhĩ okorwo nĩ ũgũgĩthiĩ wethiĩ twarie mũthenya ũngĩ tondũ rĩu andũ aitũ makoragwo mebani mũndũ engong'u na arakũrehe ndagĩka 15 ngũkorwo ndĩ hau ndĩtaroka na helicopter tamaka mũndũ arakwĩra engong'u biũ na engong'u taũni ũkamũria wĩha akwĩra we kĩndũ ndagĩka 15 I'll be there 15 minutes I'll be there na ndarĩ na barabara yake ndarĩ na njĩra yake ndarĩ na kĩ egũka ĩkũhenagia ũguo rĩu nĩkĩ kũgera kũrĩa kando ya bara nĩgetha aũbarapu agĩcoka gũkũhũrĩa agakwĩra rĩu rĩ weka ũguo wethiĩ tondũ he kaũndũ kahĩngĩcana he mũndũ wahutia igua atĩ he mũndũ wahutia na nĩwe wagũthana he mũndũ weka atĩa wahutia rĩu rĩ mĩaka 200 ũngĩkĩruta kũ ndũngĩona niona ndinyona ataka tũngĩtĩka maũndũ mangĩkorwo mecirwo ona mehia mangĩkorwo mecirwo ũkĩhia kahora wakamwĩre umbĩte gũkinya keno rĩ tondũ rathiĩ kahora no ũhondũke nĩ ũgũcoka ũgetha handũ hena tani tabaga nĩ ũkũhũndũka no ta imagine ũgerete ũragera nginya service rĩndĩ nĩgetha atĩ nĩ harĩa mbere hahota gũkorwo na jamu ũratuĩkanĩria service rĩndĩ ũthiĩte harakeo nĩgetha ũkinye na ũcoke ndĩgĩkũhe time ya gwĩciria kana ũguo athiĩ gwĩka kana ũguo no ũngĩkorwo ũthiĩte kahora rĩ nĩ gũthiĩ ũgĩkaga mathabu ũkũragia nĩkĩ we wathiĩ kũgĩra wathiĩ gwĩka atĩa rĩu ona ũgĩthiĩ ũndũ no hakinya handũ ũria atĩ toko ũguo ndathiĩ ona mũraci ararĩ kuo ũkahũndũka akinya post ũkagarũrũkĩra no ũgerete service rĩni rĩ ũthiĩte ta njagaĩre na nĩ kwa andũ maimaga nginya ambulance thutha nduĩka andũ wa wona ngari yake agĩkinya break ũrĩa arathiĩ gĩka aumĩte ambulance thutha ona no wĩcirie nĩwe ũkuĩte kĩrĩa ũkuĩte andũ a mũrwaru wĩcirie nĩwe wĩnao kumbe athiĩ kĩrĩa athiĩ ateng'erete athiĩ harĩa Cabanas area ĩyo na wathiĩte he mũndũ mwĩtĩte hau he mũndũ mwetereire amwe nĩ akinyire akani uko wapi na kaimĩte ambulance thutha ũguo na no wĩcirie nĩwe ũkuĩte aciari a mũrwaru mathiĩte thibitarĩ rĩu time ya gwĩciria whatever you are doing is not right hauna you don't have it yes we've seen so many people die on the road yes
die on the road. Kaigua ati mundu cio tiga thibidi ndangirahurukire ndangirakuire ni akiri mundu twatigania nake haria Naikuru nakirwo tiga utinda ugithia ngaciathire cia ikuru kiria ngaki kenjekete kethi twahuragirwo the following day tondũ twagicirire mundu ni arakinyire ngari yake yonirwo nĩ mũrĩithia wa mbũri kũrĩa maĩ mahiũ kĩanda kũu nĩkuo yarĩ nĩ twamũrĩtie tũkamũria kaĩ ũndũ ũcio tangĩahirica kaiga mũndũ ũcio no nginya njĩke atĩa na kwĩ angĩ maigaga atĩ kabisa kau gatinoneka raithi mũthoni ndakĩnyita ndangĩmenya only a man can understand na ithuĩ Naikuru aroka bypass koguo nĩgetha anyitithanie nowe basically ndarĩ bypass no kũrĩa Naikuru kũrĩa Naikuru na visa nĩ ũrĩa mĩhũri kabisa kau tikoneki akwĩra maĩ mahiũ no men arume nĩ mekwenda me observe na merore mũno na merore ũkonaga atĩ maũndũ mamwe ũreka nduraguo gũkorwo ũkĩmeka you add nothing ndũrĩ kĩndũ wĩongagĩrĩra nĩ kũhatarithia nginya mũtũrĩre waku exactly unahatarisha maisha yako andũ makiriskrosaga niĩ ndimenyaga thĩna wao ũkoragwo wĩkĩ mũtũrĩre waku hatĩka-inĩ ukiugaga ona hakiri mundu ungi nake wathiite nyamu ĩno kĩrĩa athiĩte kĩrĩa aitagwo ndũ athiĩte biacara Mombatha nake na mutumia wake akamwĩra agacoka Mandi mutumia wake agacoka Mandi na nĩ athire Mombatha athire Mombatha akĩmwĩra agacoka Mandi athiĩte Thursday agĩcoka Saturday no mutumia agacoka Sunday mutumia agacoka Mandi agĩcoka kĩrĩa akĩoya ndege akĩwahũndũka Saturday na no mararĩra mutumia akĩmwĩraga ũrĩa agacoka Mandi agĩkwĩra Ndumberi do what akwĩrire Ndumberi North Coast na Ndumberi haraka ĩyo no ngĩka maũndũ cirũ tarĩu korwo nĩ acokire Mandi ĩyo acokaga Mandi ĩyo angĩokire athiĩte mũciĩ ndangĩakuire possibility nĩ atĩ tithuĩ tũrakaga andũ no ndĩrona ta tangĩakuire tũngĩrĩ onake gũkũ ngĩhuru kĩoro tũngĩrĩ onake gũkũ rona speed ĩyo ya mbũkũ ĩragwo speed ya mbũkũ ona he hĩndĩ mbũkũ na kĩrĩa na tortoise cioranagia ciũria cioranagia kĩ ciũria na tortoise ĩkĩra mbũkũ ĩkĩmwĩra ihenya rĩu rĩaku nĩrĩo rĩkũragaga mbũkũ ĩkĩmwĩra atĩrĩ naniĩ korwo nĩrĩo rĩnjũragaga ngũcoka gũikara o haha ũikaraga ndĩrĩkaga maũndũ polepole ĩkĩrega gũteng'era mbũkũ ĩkĩrĩo nĩ rwĩgĩ hũngũ iria irĩaga hairs ĩkĩrĩo nĩna ngũkwega itositen kuma ũndũire-inĩ wayo no rĩu andũ nĩ mateng'eraga mũno watu ukimbia sana na mahenya to macio tu ma mĩthiĩre mahenya nginya nĩ ma mĩtũrĩre na mũikarĩre atĩ probably you are 25 years old nĩ hĩndĩ ũrandĩkirwo ũrenda gũkinyĩra mũndũ wĩna mĩaka 40 thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ na arutĩte wĩra mĩaka 15 kana mĩaka 20 na hĩndĩ ũrandĩkirwo you want to be there that speed is going to kill you speed ĩyo no nginya ĩngĩkũraga nĩ gũkũiga thĩ nginya ona ihiko-inĩ the same tondũ nĩ ũraigua mũthoni nĩ arahikire we nawe ũrenda kũhika na ũkauga ũrĩa ũranjũria next na nĩ kũhika ndĩrahika ũkahika ndũkĩnina mĩeri 3 ũgatũra gũkũ waragia ũhoro kwa akina ndoa baba mama ũkĩaragia ta ancestor kana motivational speaker ihenya
Ginya ria dini. Yes. Ego kwa matura marugaruga from here and there. Yes. Dani na kanitha mieri eri. Asa akaruga gathie ingi. That hiyo bio itakuwa tu. Ni gukuiga thi spiritually. Takweka chini. Yes. No nginya mundu akaikara akiroraga ugaikara ugikagia ritho mwena na mwena uyu nigetha gwika maundu uria kwagirire kahora ona ni ugia no horo wa gwicirangia utari na ihenya riu ugeciria gwakinya riu kogona ni horo wa gwethambia ugeciria gwakinya riu gwika maundu mane you have time now to think no kaingi na kaingi tukona time ya guthink ati mundu tari wa gwitire ati akwire ati hari akiri ati me hari ya ujaire ya kuria kiria keno na hena tuindo tena na tuindo aragwitira njohi ta imagine ukahora ngari mwaki ugatiga ugita wa rungai nginya handu ndiretwo ni kata ajira mena mainamba bara kenyo nyambe nyo ni athuri twari na athuri acio kenyo ni athuri acio kahora ngari mwaki ukaga gukira blue post ugikarira ko uikara mu uikarite ri ugere safe and sound to rigina ringi andu ingi no koraga matorithagia ngari cio mari ari ya drunk neto ni mundu handu hangi very drunk by the way uhurite barabara riu wagicoka twakigua no yakate hurukira kakiria kega gatirwo no athio akinya gwaku tiga na maundu macio mangi wicirie uria watinda kuma rucini nginya haria Ngai agukinyitie mwire ni thengio ni no coke umwihokere utuko ucio no mwihokere muthenya waku wa rucio simple tiga utinda ugiciria no utana kuriha tirakarisi wa vista ni akuhendirie yana ni cia saidi ati karisi wa vista ni akuhendirie kabla githari kama wara net ni ugwetereire agaki cia saidi than do ugikoma no ukorwo wirite Ngai ni thengio. It's good now to take take stock. Uri ukirire wokira ndanyua cai kadethamba kadathiha uguo barabara icio Ngai ni njui ngereire kuri andu makwirire kuu ukamwira ni thengio ni undu wa kungitira ugoka uthiite uguo ukona nginya hari ukinyire no wacoka nyumba riu kera mwathani ni thengio maundu macio mange mambio gatigana namo ithera itore kona nyuma na mucemanio na ng'ana ni ahenirie mundu ucio iraku ora ni guconoka no uraigua kuoya thimu hurire mundu ucio kuria wathogoria gwikiri kumuria niki kaguthire atia kabiacara kauna niki igure kaheira niki unjigeire indo ciakwa niki kaguthire atia. Asante sana wa Jehova munene wa ita tondu utari na hinya chukuhotana na kuo ni the devil will overcome the chances the devil will beat you 1-0 yes he's going to win utari na hinya wa Jehova munene wa ita nigetha kuhotanire kindu kiragitwo the war vita ambayo iko somebody who is lamenting Yara chakaya Kenya no gwiraga maundu matigathira na Kenya no ni kwenda mundu rikara akimihugaga ti kwewa uguo reciria moima kwa mundu chimretwo muracia achoka kira na guku ningi andu nakuo no marahinjania over the weekend that was on Saturday somebody gave me a very interesting story atumire nginya ngigwa tagukena ahikania ri ikaraga kundu gwetagwo Sima nona Sima Zima man ni kwa ikaraga ahikania nake mutumia wake ri akorwo no mundu mwandike nake ri okairĩtwo kanini gakorwo ni gakiandikĩtwo ati hindi mwere igugituika ni meguthie nyamu ici cietagwo atia nyamu ici andu andike mathiaga no team building team building ni mathiaga team building na mathia ndu ngi ukoraga ati team building yo ringi ni ya thikũ 2 kana thikũ 3 and kureru magithiaga ri ni magithiaga matiacokaga mari mathi na magikome koguo makiuma maumaga Thursday mathi Thursday Friday na Saturday they come back on Sunday so
the guy akirana na mutumia wake makirana atiriri ihinda rio na no ihinda riega tondu tutierigite gukorwo na mimere ya njari we inywe mwathiiri Thursday na ni njuke Thursday ki hwaini no anyita riu kuria mukawa-ini kuria marathie mukawa-ini kuria maragithie na agigicoka akimwira riu ri tondu ndangigitikirio riu ningi tondu ni kurihitwo ni kiria ni kambuni ri akimwira riu what we can do ni ati ni tukoya handu hangi na hau na igituika undu mwega tondu ni akigia na kindu gitagwo quality time now with the husband wanyita Thursday ori we agithie ko mathaine ma hwaini na agithie kibuka mukawa handu hangi na makia na ihinda riega muno koguo mutumia ndararire kuria ria ngimekire mararaga ndararire ku Friday na Saturday na riu magicoka muthenya wa Sunday ihinda riu nagithe ihinda riega muno ria ugithondeka nginya maundu nawe mutumia ku ndi arathi team building we nawe ugatindwo ku swim umwetereire ithe tiguo ithe horo cho ti mwega we muno mutumia acoka wira-ini ri ndanirire mweri atavutitwo akivutwo agikatia akivutwo avutwo riria avutirwo ri na agetha wira kundu kungi ni mutumia ari ati na munyaka muno agetha wira kundu kungi na akiona guko Nairobi ino akiona ni hindi ria kambuni iragithiaga maundu macio ma nyamu iyo ndi kurari na kirio nyamu horo wa team building crazy ya ma team building iria karu ni ithiagwo riu ni hinya it's very hard ni hinya tondu ni undu wa uria kambuni iria icirauga ati financially riu itithia no ndi irathiagwo riu ri eno engiri mathire na guku mathire ri kambuni iyo ri ino riu kambuni ino engiri ayandikwo rigu gituika acio ni meguthie just 2 days it was on a Friday and a Saturday macoke Sunday and then the arrangement was the same manyita mundu uyu witagwo Hiciara tondu wa matwarite ri amatwara Hiciara ndu no nginya ndekoragwo ku team building mutumia uyu kana muiretu uyu henda gwatwikire ati ndekorara ku uri akirehe thina muno Hiciara akamwira no nginya tondu gitanda ni tuoete ri no nginya ukome no nginya gwika atia ukome tondu ino no toria wi wabici nikio turihite akihurira muthuri akimwira ihigwo uria gwatuika nake muthuri akimuria atiriri no njuke kuka akena athira nduruta wira uragithia kiri mutumia waku koguo is your wife ero ogurirwo gitanda that is a lot of insecurity insecurity kiri mukamwita akimuria no njuke akimwira reke njurie anyita oria kirwo ihi gitanda giki ni kia we na ni kia kambuni igithete irihite ko ndungirehe outsider ndungirehe ki outsider akimwira uria erwo akimwira giki oguo athire bata orare ku we ndukarare kou marihite we uka kuria nie ndihite tondu riu no muthuri mwega na mutumia mwega mutumia agikira Hiciara akimwira atiri nie guku riu ndika ati ndigukoma tondu my husband is in town around na tomurangiriria aundu agikoma guku ri nie ni nguthie na ndwe kwi Hiciara oru mendete atumia ene ekore Hiciara oru mendete atumia ene otoria kuri accountant oru siru na mendete ki atumia ene kuri CEO oru mendete ki atumia ene oria tukoragwo na oguo categories icio anyita akimwira riu we wona ko ni uguthie ri we ni woi indo ciaku na we ugithie biu uthie biu disciplinary action ni gagukora akioya indo agika atia mutumia mwega uyu agithira kwi murume
Athira kwi murumeri mandiri akinengerwo irwa ya gutiga wi ya kubutu kurugamio wira agikirwo riu we ni uroneka mutwe waku nduri mwega aici ara makiandikagira mundu na njira polite ya gukwira ona urari mwega muno wira-ini na ni makwendera maundu mega haya no igwa ni abutwo riu gwa keri andikwo kurendikirwo gwa gatatu ri tondu andikirwo ri akera murume atiriri muthuri uyu wake akimwira kungigatuika ate handu gatuika ate ni ugathii okay team building ndukanagerie guka tondu nabutirwo kwa mbere ni undu waku ngibuto gakane ni undu waku na Ngai ni mwega ndirona kundu kungi ndironire kungi kwa gatatu kwa rume minyaka akiona kungi akimwira nikekuire Rio kete wega no rigo gambira kumwira ugithikiririe na ndwaigua ni ona wira kwa jake ona riu wira kiria gikiro kiu ari na management kia babata yes riu niwe wiki wi haria mwena-ini riu wa management yes kou ni kuari riu matiaikarire mundu ucio anjirire ati matianinire mwaka matatiganite atwika athie gikiro-ini kia management na akimwira na akira muthuri ucio wake akimwira niwe mubutithagia wira nikio kiratuma mutigana kararia na mundu mutigana utumaga mutoira matikoragwo hamwe akirire we mutumia ucio agikanga mathabu make akona aca mundu kuria angeretie ri maundu maria angereirie magerina mwaka ai ngimuria atiriri kai athire ritiriti ukimwira ukimwira ni guthie heo nio na hatire handu hokire ambire ru kukururania ru na maundu mangĩ akimaturanira no kiria ndirikana kia mwico kiria njirie ni ndi mubutithagia wira no horo gikate ugithira so ndukimenya tondu na wandu acio akire tene ni maratwaraga andu na kuu nigetha mathi magature ndugu cia kiwendo na kuu it is not inevitable it is not leo no mama haha mwatwarwo Mombatha onde thiko ithatu kana thiko ona ni gukubuta urarehe murume guo niki maundu-ini ma kambuni gwika atia maundu-ini ma kambuni na uhoro wa kindu gitagwo team building ndiukaga tu ati o gwika guthie kuria kiharo na kuruga na gwika atia there is a lot ni bataraga nginya boarding nigetha andu mamenyane makiria mubonde nginya utuku wena wathie uka na murume guo ni gukubuta orani ndigikuiguira tha urarehe murume guo koguo ucagure muthuri kana ucagure wira na ndikwenda atubundi nawe yes na nini echara na nikio ndagwikirire ndiakirire ti andu othe me group-ini iyo niguo aria marutaga wira kambuni niguo piki gwa pikirwo andu aigana ona na ngiguo pikiwe ngihitukia ritwa riaku ni ukwehera ndehe ungi utarirehaga murume Mombatha uguthie tu it's only a man who can understand. It's only a man. Bitireo in the city. Yes. We Mombatha. Na nie ndirahetũkirie. Yes. Ndirahetũkia ritwa tondu augite kambuni kana mwene kambuni. Yes. Yaugite kana kambuni yaugite iheo andu 20. Andu 20 peke yake. Na nie ngigwikira from every department andu eri. Yes. Tondu kwi department 10. I made sure you are there. Na department eri andu ta 50. Yes. No ngiuka make sure ritwa riaku rihituka. We how tondu nginya rira ndokire kambuni ro ngikora urutaga wira kuu tondu team building iyo yari yakwa nawe team building yakwa nawe kaja kau we coke thio rehe uhurira murume guo oke ati tuge team building nake ni hindi arerorera iria makumbi magithie na magicoka nigetha agwetereire turikie oingira nyumba we fresh na po coke muthi mukanyue
na akihara iria-ini na kuria guthie gukoma na kuria guthie gukoma yes mume muthie ituranagie kuria uri watuika ati murume ni oirwo ni murume ni agirirwo ni murume na we niwe ngwetereire hwaini timbiru ndina ngwetereire tuthondeke maundu ni uguthie tu mandi ni ugathie. You cannot be that disappointing. No, you shouldn't. Ona bataire kurora the writings on the wall. Of course. Why are you chosen? Yes. We niwe mwega muno thiini wa department iyo. No ragurirwo gitanda ukarega gukoma. Gitanda kiguritwo kia 15,000. Ukarega gukoma. Ukaga gukoma kuu. Ugathie mugakome nyumba ya 3,000 na muthuri waku. Alambada. Ko mukuleke gukoma Sarova. Boko ba Sarova wathi gukoma Lambada. Uko muto utapata hiyo barua Monday. No nginya no nginya tondu andu matitoragwo team building yoro ugu aca especially companies nene pio na andu aingi pio no igua ona acio mako hisi ara makiuria ati no wanjikirira muthoni no igua makiurani ugu ne kone personal interest nyingi muno iyo barukagwo oiguaga ukiranio acio bareka ati na riu nginya ona muthiire na kaingi mugithie timbinde mwithiaga na transport muko ni bathi ri kana mugithi no gacoka ukaigua kwerwo andu aria macagurwo ni makwamba kugenda ka meeting mbere ati ukorwo wi free nginya na ringi CEO kana direct kana mugithie riu mukorwo murathie muri family imwe mwi kindu kimwe ni urakira ukona utuku message ya kuma kwa hiciara kwa jikirira muthoni hau munene wa department iyo ndagathia goka na murume no nginya irwa no nginya ngiria kana ndete that is humanity amenya hiciara aria ngi ni mamenya ati uyu uracagurite we no uraugite personally we with the head of HR no uraugite mundu ucio ekirwo hau na koguo riu aya nini ya HR tondu nio marekagira macoka maigua ati we ndroneka ku we uraeritwo head of HR araugite wikirwo ati murume guo ni okire na koya muthie mukanyera bada kana kuria Mombasa village muranyo Mombasa village urutirwo Sarova urutitwo Sarova niku ati murajua kou utakula hiyo barua akiala hiyo utakula inde mundu ungi utarire a murume igura kabuni kwa nyumba mukayugura kabuni ya murume guo team building siara build we build. Aya, asante sana. Morning kasa dirugo nginya gukomba nigetha akimone nigetha oroka ni mekuhorera tono ni ta media mwari ni ta biashara mekire ate mahingurire it is becoming tricky and there's something that I heard kwa kile kwa social media yuria maundu maingi tondu na kindu turagita Valentine ni atwikire obscured in the Russian guy ni urakuire no igwa nginya maura ni aria ni urakuire the pomp area you kanagia na Valentine people are debatwikire very much engaged na mundu ucio na neragitunirie the other side of our society where we are tukite tu no how hati hado atanathie wega tuaga tukite tu these people don't get kumatetera you can't, it becomes very difficult waigua nginya Andrew Kibe akiuga rimwe
nĩ aritũ ku understand they are yes they are ndaigua mora mera atĩ wona gĩkonde kĩerũ ũgeciria athiĩ gũtonga njie simu ora gĩkonde kĩerũ yake iko ciothe no macoka kwambĩrĩria gwetha kĩndũ gĩtagwo defense na kwenda kũhithĩrĩra mahĩtia marĩa meho kiugaga ĩhĩanga nĩ charms mũndũ ũcio nahũthĩra charm agakĩ ũtirĩ charms that is what the yal charms ciaragwo that is what the yal get rich quick ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ mũndũ ũcio nĩ athũkĩtie kũndũ kũingĩ mũno na maũndũ marĩa mothe nĩ ũraigua ngĩkwĩra atĩ marĩa mothe mekagĩrwo nduma-inĩ nĩ makaigwo ũtheri-inĩ marĩa mothe mekagĩrwo nduma-inĩ nĩ makaigwo ũtheri-inĩ tondũ maũndũ macio mekĩirwo hitho-inĩ mekĩrwo hitho-inĩ rĩ mũndũ nake nĩ acokaga akamenya gũcoka ndĩmaige kĩ ũtheri-inĩ rĩu kwĩna andũ mena thĩna mũnene mũno tondũ maica maũndũ mangĩ makorwo me very private but you know now ona magĩtuĩka private rĩu magĩcoka moka naguo tũkona ũrĩa wĩ behaviaga rĩrĩa wĩ wika wĩ hitho-inĩ ũkanyita ndũ no kũnyita haha na kũnyita atĩ ũcio nĩ ng'ania ndona mũthoni ta arainaina ndona ũcio nĩrainainia mũthoni nĩ mũndũ ũcio arathiĩ akĩruta nyamũ icio kahora ararekereria one by one na ndĩraigua ararĩrwo hesabu na njiguaga nĩguo ũikaraga ndĩraigua ndarekereirie ciothe arathiĩ o mũthenya na kũrekereria o mũthenya ndarera mũndũ am Russian. Yes, can I, what is your name? Can I get your number? You come to my apartment? Afadhali wewe ndio ungeenda kuga. Ndio ungeenda kuga. Agora mũndũ nenda audacity araringinya kanitha. Athiĩte kũgoca kwa Mwai. Na Mwai akĩmũgeithia. Akĩmwĩra that is my daughter. Nake akĩra daughter ya Mwai, we meet in the apartment. This gender though. Because he's a white man. Yes. Na no wana tari ugeta muiritu tona tore wetitwo ni kuruga. Ndi kuruga rumba ina rutagwo mahwa. No mwitege guka. Yes. That is one thing. Second day ko ne guka ri. Moke mari angiana ati for her own security. Ni ndu wa security yake ati tondu akoi wega ade blind dates kwa mo racia na matira ko manyitete ritwa riu yake wega kana ritwa yo korof kana ritwa ya trip marathie kumenya ritwa me nyumba o kumugeithia na kuria namba ati urageithia mundu barabara agakwira ndari kundu eguthiaga ati no tukingire what is that what is that? And you want to say it's charm? You know, sometimes how low we are. Yes. Yeah. How low we can go. Nego kuruma ri tura kuruma. We are no longer studying. Mona ri nego kuruma. You know, na nĩ wega nĩgetha rĩrĩ ona andũ a marahikania rĩ makambia kuona kĩrĩa kĩ mbere yao mũndũ ũcio nĩ arehete ũtheri ũngĩ ũtararĩ gũkũ andũ aingĩ mataraũĩ nĩ mamenyete kũ mambĩtie kũmenya ta rĩu ta imagine ona mũndũ ũcio ti mũndũ mwega ti mũndũ mwega ti mũndũ mwega tondũ rĩu rĩ nĩwona no mũndũ gũcoka wĩra harĩa ũrarutaga ndũngĩcoka nĩ kũrema biũ tondũ nĩ kũroneka ũyũ nĩ ng'ania okorwo nĩ arĩa me kũndũ okorwo nĩ ũmenyaga wahĩtũkĩra hau mũndũ ũcio ndĩmuonaga hau nĩ ndĩronete ka video kau kangĩ ndatũmĩirwo ndiũ kana nĩ kawaya wandũmĩire ka mũtumia etire warĩ na twana ngĩcoka ngĩona akĩnithia mũtumia ũcio akĩmũrũgarũgia ndamũnyite amwĩrire arũgarũge akĩrũgarũga Mathani wĩra ũndũ ũrenda kwĩra mũingĩ wĩra ũndũ ũrenda kwĩra mũingĩ ndũĩ warũ hesabu ndũgakorwo ndũcemanĩtie na Racia ndigai ndũĩ ndaigua ndarutĩte nyamũ icio ciothe ararekereria kamwe ehithĩte handũ
athiriri maundu mangĩ magũthũkia nginya mĩciĩ. Yes tondu riu ungiona ati tondu amwe no maroneka ni atumia hau ri nona kiria kindakaragia biũ ri maundu-inĩ ta macio ri ndũ atumia acio ningĩ mena nginya brothers na ma sister mangĩ mwĩkũrĩa Kakamega mũkarigagwo kai kĩrĩa Nabura wanyu athire gwĩka atĩa Nairobi muonete akĩrũgarũgia akamba kũinũkia ciana thia akarũgarũgia alo jam yagĩkorwo nĩ mũtumia wa mũndũ which is very possible akorwo nĩ mũtumia wa coke wone mũtumia waku hau akwĩria atĩ he kĩama egũthiaga agathiĩ kũrũgarũga kwa mũracia ona ũcio warutirwo kanitha-inĩ rĩ no acoke aca na mũndũ aigua atĩ nĩ wakwao ucio no agwitũ ucio warutirwo kanitha-inĩ kwa mwana mũndũ aigire ndaigua anjĩra atĩrĩrĩ no ũhoro ũcio nĩ mwaria mũno wa the weekend ona ira nĩtũrawaragia na nginya kĩome ona nĩ rĩrĩ atuĩkaga nĩ kĩome ũranjĩrire nĩ mũrata ũngĩ akĩmaraigire mũndũ ũcio nĩ wakwao kũu nĩ mũndũ oĩ marakĩgwetaga nginya hao maragwetaga nginya hao atĩ we ũka ati ndona wĩ mũthaka we tũthiĩ akũnyita ũgagũthiũrũrũkia ũguo na ũgathiũrũrũka akwĩra he namba tũcemanie gĩthĩnjĩro hwainĩ no ũgathiĩ ndũmwĩrĩtwa morals iria cia twakorwo nacio kana iria ona the ladies marĩkoragwo nacio na nĩ ũgũcemania na mũndũ wamwĩra etagwo Gataga kwĩra kahwat kana so what akwĩra ũguo rĩ erwo nĩ atiribu anga okorobu anga you are beautiful kana ngetia namba akamwĩra yoya atĩ ona ndiĩ kũndũ ũgũthiaga etothiĩ gĩthĩnjĩro no ũke gĩthĩnjĩro there is no excuse only kuwati anga kurariki kana ki no ndio ndakaririe ndio ramuhuragira nguo wasio akoroka mundu nginya ndweretwo rĩa kana nĩ nguo ramuhuri akora uthie apate ugathie ukamuhuragia agukwirira kuria aikaraga no gathie hau hatakĩrĩ kĩndũ gĩa kũiguĩra mũndũ tha ona kĩ ndikana Kanyarĩ nĩ ambĩtie kũmoya Kanyarĩ coka gwĩtia namba ciao njigua atĩ amaheaga 50 agacoka akamera rehe mbeca icio iria kũmũhete iria agakũnengera 5 45 agatigwo nacio agakwĩra nĩ ciarĩ kũheaga ũkahora kahora rĩu I don't know ũguo nĩ gwĩthia gĩcambio gũkũ ĩyo nayo rĩ hau hatirĩ thongehota kũiguĩra mũndũ kũu nĩ lack of morals pure lack of morals ũkaga mũthoni microphone-inĩ tũrenda woni waku igũrũ rĩa ndeto ũgĩta the other gender how it feels ũhoro ũcio ũrawonire atĩa kĩndũ kĩa mbere kĩgiĩ ũgitĩri wa arĩa maretagwo rĩ it is a bit scary tondũ no ũkorwo rĩngĩ nĩ mũndũ ũrabangaga gwĩka ũru very true so that is a bit risky he mwena wa arĩa maretĩkagĩra gũthiĩ rĩndĩ acio marakenirio nĩ rangi na mũndũ akona ta aomoka kuma mũndũ ũcio nake nĩgĩte gym ũngĩmũrora wega nĩkĩte gym but rĩu gũkũ ũngĩ ndũngĩmatuĩra mũno no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ tareke ngũrie mũndũ angĩkwĩra ta rĩu nĩ gũgũtwara racia na nĩ kũrũo kũrarũo rĩ kawe mũtwe waku hana atĩa mũndũ arakwĩra atĩ gũgũtwara racia na nĩ mbara ĩkũ ndũĩ no wĩcirie nĩ agĩte indo rĩu ega gũkũ we ndũreciria nĩ kũra ũrĩte mbara-inĩ ningĩ ũrathiĩ kũrũgarũgĩra gwake nĩkĩ ũgarũgage gwake na indo watiga ona ciana ndũnarugĩra what's wrong but also in terms of poverty this ni he ni no
not poverty. Excitement yake ya mundu kwirire ati ni mwanogirio ni ikonde ici no kwaje no na ati ndarahota kwaria githungu wega. I feel like ni ratumaga maigue ka excitement no ni araragia githungu mundu ucio ni githungu ni akiui tondu akeria ni igua akira mundu atirite do you speak Russian we mwenyewe nigetha u confuse ukariwa kambiria kwaria broken English. Yes ndio andu aria marakigeithagio magakena but na riu ndu uria fani ni atiriri ati mutugo ucio no gwa arari naguo gana yes ara urehe guku mini ni kuga atiriri Kenya riu ni uikaine mwena wa immorality sawa iko chonjo but also ni arahitirie ni kurekodia andu na kurekereria because that is do you know uri ungikatiro ni mundu ungi now asa no ukati mundu musenja mume tuthie nyuma thutha tuthie uthie uiga ciana nyumba uthie na ndumoi onongeuria ciamwe mari ku no ko matiwe ritwa ria mundu ucio kuhuthiire matiwe ritwa matiwe theni mundu athira kirwa ruga na kirwa hure nguo akirwa hure nguo keura kambaje ni makuheo bia mari hawati handu horo wa mbeca urokira because makiaria mbere-ini ri gutire kindu aramerira aramwira tu can you come to my apartment but you'd think ru wona waka to the apartment ri nyao gupanga atiriri kayu mungikira that is morality kayu mubanga na gamba ndai ri muthibanga na gambere ni ndioe tucoke mandiko-ini ri tucoke mandiko-ini sakaditipo thi tucoke hau mandiko-ini no it is nari gutire tha cia kuiguira mundu haha ati anga ni ararekodia uguo ararekereirie arekire wega we have seen the society we are in acha ni arahitirie gutire ndahititie araiguo kurekereria ku arabati guikara nacio kindu kia mbere amaikagirie kahora kindu kia mbere ni mahitia kiwatho kurekodi mundu kumenya na riu guthukia muno kama rekodi na agacoka akarekereria you see taru na ndora makatiagira mundu gikatiro ndukatiagira ni mundu ui like there is no ukatiro ni mundu stranger muke mumenyanite okahoro so these people were in a moment of juge marakenirio ni nota uri ungikenio ni mundu uyu anaweza kuwa mtu wangu no ritareke nguria atiriri muthoni na ho niho turenda tuke wi kanitha-ini au thina ni mutungatiri hau niho ndirenda tuke nigetha twire atiriri wi church nitiguo kanitha-ini ni waririo wi kanitha-ini nwanyita tugacoka tugakuona ukiuma ugacoka ugathie apartment no ta njira ati kuu ni gukathiirwo kuriku no ndu nginya hau ni muhunjia uraugire who I'll give you that one no problem no kau atiriri wewe waheanwo kai we marenge kari thoguo arakuheana ona thoguo no agikuheane ogu akiugia she's my daughter kari ona thoguo no akuheane ogu ona we mamu anyu no akwire ati uthie no ucio ati we murumirire umume thutha acha no na muhunjia nake ni arahitie tondu aheanire mundu no muhunjia ari very innocent tondu ndamenyaga atiriri it go to that level manyita then on the other note ndi atiriri mundu uyu uraheanwo ni mundu mugima ambeki matua make choices ciake ni ambeki choices ciake katiguo muhunjia ndari na mahitia ona hanini asa kubagini mundu weka ungithii kanitha muhunjia wanyu uge oharugame mundu uge ati muhikania na muiretu na mwanake ucio witikire ai kumana na taikondo there is no excuse ya tirifure neo ni immorality ne warathie no turathi tuko na maundu maria mako meduma-ini mahithitwo no mathi makihingukaga riu no thina ria ndina guo no atiriri horio ti hega tondu ta riu ona ungirora ta aria amarutaga to barabara-ini kuratuika ati nginya ona aria mamuhete nyumba getwari horo wa thuya muthuri amurimi aiko hau na
ucio ti mundu mwega we nginya mukwenderia wa house. No, that's a criminal. That guy is a criminal. Haya. Kaithiganire guku andu magithie nyamu ino yetagwo Valentine. Ndike kana muthoni ni agiteithikire ndatigite wa moyo ofa. Ndokire. Na ndahurire. Ngoda kumenya hau. Ndokire na ndahurire. So ngwicia ni agiteithikire mwena ungi. Tumuthomere maandiko. Maandiko ma bata muno. Makoragwo thiini wa kirikaniro. Kirikaniro. And I try to think no gatwethere muthoni maandiko macio getha amenye onake ri she's living on the last days. Are behave tu ta mundu matuko-ini make mamuthia he handu yugaga atiriri, I think it is in the book of 2 Timothy. Yugaga atiriri ndirenda acagure riu ha gatagati ka andu aria nguthoma nigetha yone haria ari. Yugaga atiriri ngwenda umenye ati matuko-ini ma muthia ni gugakorwo na mahinda maritu. Tondu hindi iyo andu magakorwo mari eyendi, akorokeri mbeca, egathi, egani, arumani, andu mataheaga aciari ao gitio, andu matari ngatho. Andu mataheaga aciari ao gitio, andu matari ngatho. Muciari agakuhe offer. Yes. Okame decline. Yes. Yes. Very rudely. Yes. She never called. And she never appeared. Yes. She never happened. Yes. She never called. Na higobe ni uhaririirie. Neguo. Oka inform wale ati he mundu ungiuka special. Auge thimo yake. Ati ni gugakorwo na andu matari ngatho. Ati amataheaga aciari ao gitio na andu matari ngatho. Tondu ona thutha ucio ndangicokire kuga atiriri, thank you for the offer, but I will not be available. Na message ni yaguire the wa ciringi. Yes. It's not on one bob. It's less. Yes. Yeah. Ona kana akihuthire ino itagwo WhatsApp na wifi kiri kuo. Public wifi. Public wifi. Akwire ni thengio. Koguo mahinda-ini ma muico gatagati ka andu aya muthoni agwa hau ha aria matari ngatho na matayaga aciari ao gitio no agwa wi hau you are there mahinda-ini ma marigiririo agedore kana handu hangi angikorwo no muhutie andu matari ngatho na matari atheru andu matari na wendani na tha andu akumenereria ri angi mahanda nyamu mathuire maundu maria mega ona u ne ingira hau mathuire maundu maria mega ona u ne tonya sibi ne ingira Eure. Yes. Ni ngwetereira agioke agitwire atiriri. Uria kwahanaga. Hindi ya Valentine. Riu I don't know. No atwirire riu kuria hihi agiko gwikuki athire ri. Ndo kona hiru offer ya njega. No kwa hiru offer ya njega. Na package yake ri njegega. Niguo. Riu nie twaikarire hau na Wanjugu wa Sovitero ari ku na feki na mutumia gwitwo wa Mukami twari o hau ithu twete ngakiuga agiuka ri ni agukionio haria agugikara muthoni kaba ugwa ngotathi aya kaba uko ningi utathire hawatire mutumia mungearia nake atire rika ria ku hau au wadaigwa ri Zana sega wa kaji. Muthoni kaba ugwa ngotathire we. Nikiona ugate ndagugete oka audio haria ngeikara tondu metho ni angiagire kofiti metho ndangefiti no imagine handu Wanjugu arite na muthoni hau magiaria ati matiaria cia Sifuna atiaria cia Sovitero na matigeria cia Muracia uyu watu wakwira Muracia matiaria icio
no agwa riu hau kweri ona nä gå tatå gwaciari gwakwa kå he aciari gä tä o må ndå å tarä ngatho na må ndå å thå ire maå ndå marä a mega hagå thå ra maå ndå marä a mega niä njonaga ta må thari tarä ho hau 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 eho thä-inä hau nä mahinda ma må thia ke tå rorekana he handå hangä ningä arä andå mathå ire maå ndå marä a mega andå a gå kunyanä ra arä angä arå gä rä ri na marä na mwä tä o må ingä andå a kwenda maå ndå maikeno handå ha kwenda Ngai rä u kå u nä ora kå nä tå ndä a me hau kå nä tå nä a me hau kå nä tå hau ũguo ena kå ndå gå tatå thä-inä wa matukå make ma må thia å kayova njega te å guo karega gå thiä na nä å yå kaga nä once in a year there is no other Valentine this year tå igä te å thiä na må ndå no twagä kå hete o handingä tå gekå rie kana tå gwethere ndendaga gå thiä koguo ndwendaga maå ndå marä a mega nä å thå ire maå ndå marä a mega ndigathiä ndä ika na ndigathiä na mũirĩtu nĩguo na ndũgathiĩ na ndoke na brother yaku tondũ rĩu ndũmũtigie ikoma rumu ĩmwe na brother yaku na ndũngĩgĩũka ningĩ mũkome na mũirĩtu rumu ĩmwe tũtiĩtĩkĩrĩtie maũndũ macio agĩturanĩrwo thĩinĩ wa ngurubu ĩtagwo hinyĩrĩrĩka nĩekĩrwo hau hinyĩrĩka self-help group nĩagĩkĩrwo hau ngurubu-inĩ yani maũndũ macio magũikirie nja outright rĩu gĩthiĩ kĩrĩa gĩthiĩ kwa MC ũrĩa witũ wa Wima Fest Gĩkonyore tondũ na event kũu gũtiarĩ na ũhoro wa kapo harĩ okuo ona ndingarire mũno ona kono ahinyĩrĩrĩkire nĩ atua ciarĩ ndĩ rĩu ndagĩtua ciarĩ ndĩ wa ngurubu ĩyo